Thikũ ya kana kuma rĩrĩa kaunti ya Pokot ya ithũĩro yakunĩkirwo nĩ itu rĩa kĩeba thutha wa mũingĩ wa matũra matiganĩte kũthikanio marĩ muoyo nĩ matuika, thabarĩ ya mĩhang'o ya gwethana na miiri ĩtĩkoretwo mbũthũ, kuona kĩbii na wĩingĩ wa ndoro nĩ imwe cia iria iratindĩka mĩhang'o ĩno na thutha. Guku namba ya arĩa matete mĩoyo yao ĩkĩrĩkana nĩ makiria ya 50, rũhonge rwa mbirarũ, borithi o ũndũ ũmwe na mũtharaba mũtune arĩa mebokeirwo kũthamia bamĩrĩ iria ibutĩtio nĩ mutino ũyũ na kwetha mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte, maugĩte mĩhang'o ĩno ĩkathira o rĩrĩa mwĩrĩ wa mũthia ũkoneka. Uteithio wa irio na nguo nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo matũra marĩa makuhĩrĩirie mĩena ĩrĩa ĩbutĩtio nĩ matuika, kuona ũthii wa barabara ũtĩngĩbotekeka kumana na gũtuĩka gwacio na kũthererio kwa ndaraca nĩ kĩguũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.